Tariki 20 mweri wa 10 o mwaka bururi wa Kenya ni ukungũagĩra njamba cia sector itiganĩte na kũmatuga na ngerenwa cia iheo. No kũrĩ bamĩrĩ 174 kuma wadi-inĩ ya Gĩthioro Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru matuĩte itua rĩa gũkũngũĩra aciari ao arĩa ona thengia wao kuma kaunti itiganĩte mbere ya magũrĩte mũgũnda ũyũ mĩaka 50 mĩhĩtũku. Bamĩrĩ ici itirĩ ciakorwo na ngũĩ mũthenya ona ũmwe. John Wamaĩ Kamanja nĩ ũmwe wa irigithathi rĩa agũri a mĩgũnda ĩno, akiuga aciari ao nĩo njamba ciao kuona kwa ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 50 nĩ mathomithĩtio gũikara na mĩtugo na ũndũire. Athuri arĩa magũrire mũgũnda nĩ marĩ mashujaa tondũ mĩgũnda hĩndĩ ĩyo ĩkĩgũrwo mũgũnda wa 1970 mũgũnda ũcio wagũragwo ciringi 350 na kuona mbeca icio ciarĩ ũritũ mũno tondũ na andũ aingĩ nĩ mbeca macokerio makĩremwo nĩ kũrĩca. Nĩ ingĩcokeria ngatho athuri acio meho kahinda-inĩ gaka na arĩa makuĩte tondũ wa wĩra ũcio marutire. Mwena-inĩ wake Joseph Gacingo, ũmwe wa arĩa megwatĩire mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ mũthũngũ thutha wa bũrũri wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi, agĩtarĩria ũrĩa manyitanĩire marĩ athuri matiganĩte kuma kaunti ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ na kwambĩrĩria gũikarania ta ciana cia nyina ũmwe. Na tũtũrĩte tũhana ta andũ a nyina ũmwe tondũ mũgũnda ũyũ tũtũrĩte na gĩkeno, tũiguanĩte. Kũndũ gũkũ ũngĩthiĩ wabici ya gwa cibũ ndũngĩigua mũndũ wa tabũga ũtwarĩte ũrĩa ũngĩ gwa cibũ nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ, na nĩ tũkoretwo tũikarĩte wega kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ihinda rĩrĩ. Kũndũ gũkũ gwitũ nĩ tũrereire ciana citũ nĩ igimarĩire gũkũ, amwe tuokire na ciana nyinyi na nĩ tũcokete tũkagĩa na angĩ aingĩ tũrĩ oro gũkũ. Rĩu ciana cia athuri nĩ ciĩrahire gũkorwo na njamba cia mwanya iria imarũngĩte mĩtugo na kũmahotithia gũikarania hamwe. Tũngĩenda kũmahimiza ona wenyewe merutanĩrie o harĩa mũndũ arĩ agerie kũ-improve mũtũrĩre wake, maikare mũikarĩre mwega na marute mawĩra marĩa mena umithio nĩgetha meteithie. Ithuĩ nĩ kwĩima tweimire ikeno tũkĩima nĩgetha tuonere ciana citũ ũtũũro na nĩ tũmoneire ũtũũro nao matũũrie gũkũ. This is their ancestral land. Gũtirĩ gĩkũyũ kĩngĩ kĩao moĩ nĩ gũkũ, na tũngĩmahimiza ma-retain ũrĩa wĩna gacere kau gatũũrio na rĩtwa rĩu rĩa tabũga na no tũkene mũno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.